Kuuga ũthamaki wa Ngai nĩ kuuga atĩa? Ihoya-inĩ rĩa Baba witũ ũrĩ igũrũ. Ũthamaki wa Ngai ũgwetetwo thĩinĩ wa Bibilia ĩrĩa ngũrũ na ĩrĩa njerũ. Na kwaria ma ciugo ici, ũthamaki wa Ngai nĩ ciugo ihũthĩrĩtwo makĩria ya maita 70 thĩinĩ wa Bibilia ĩrĩa njerũ. Ibuku-inĩ rĩa Mathayo nĩ makĩria ya maita 30. He mũkristiano nĩ wega gũtaũkĩrwo ũrĩa ciugo ici iria ihĩngĩcaga andũ aingĩ, akristiano na matarĩ akristiano. Ũngĩũrio nĩ mũndũ ũthamaki wa Ngai nĩ kuuga atĩa, no ũmenye ũrĩa ũngĩmũcokeria? Aroma 14:17. Nĩ gũkorwo ũthamaki wa Ngai ti kũrĩa na kũnyua, no nĩ ũthingu, thayũ, na gĩkeno kĩrĩa kĩheanagwo nĩ Roho Mũtheru. Ciugo ici atĩ ũthamaki wa Ngai warĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma Jesu, nĩ ihoya rĩrĩa Jesu aarutire arutwo ake, na arĩa angĩ magoka thutha marĩ arũmĩrĩri a ũthamaki wake. Yarĩ njĩra njega ya kũhoya. Arutwo nĩ maarorire Jesu akĩhoya na makĩĩrirĩria kũmenya kuuma kũrĩ we, kũmenya kũhoya. Nĩ moonaga mũtũũrĩre wa Jesu o mũthenya maũndũ-inĩ marĩa eekaga na ũrĩa aarĩ mũhoi Ngai, na nĩ meeriragĩria mũtũũrĩre wao ũkorũo ũhaanaine na wake. Kwoguo Jesu agĩkĩmonia kũhoya na njĩra ĩno. Luka 11:1-4. Jesu kũrutana kũhoya. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩmwe Jesu aarĩ handũ akĩhoya. Rĩrĩa aarĩkirie kũhoya, mũrutwo wake ũmwe akĩmwĩra atĩrĩ, Mwathani, tũrute kũhoya o ta ũrĩa Johana aarutire arutwo ake. Nake Jesu agĩkĩmwĩra atĩrĩ, rĩrĩa mũkũhoya ugagai atĩrĩ, Awa, rĩĩtwa rĩaku rĩtheru rĩrotĩĩo, ũthamaki waku nĩ ũũke, tũheage o mũthenya irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohagĩre mehia maitũ, nĩ ũndũ o na ithuĩ nĩtuohagĩra arĩa othe matũhĩtagĩria, na ndũgatũtware magerio-inĩ. Narĩo ibuku rĩa Mathayo 6:9-15 rĩgatwĩra, nĩ ũndũ ũcio hoyagai atĩrĩ, Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩtheru rĩrotĩĩo, ũthamaki waku nĩ ũũke, reke wendi waku wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mahĩtia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matũhĩtagĩria, na ndũkareke tũgwe magerio-inĩ, no ũtũhonokagie kuuma ũũru-inĩ. Nĩ gũkorwo mũngĩrekagĩra arĩa mamũhĩtagĩria, o nake Ithe wanyu ũrĩa ũrĩ igũrũ nĩarĩmũrekagĩra. No mũngĩrega kũrekagĩra arĩa angĩ, o nake Ithe wanyu ndarĩmũrekagĩra mahĩtia manyu. Ũndũ ũyũ wa ihoya rĩa Mwathani nĩ wohanĩtio wega ta njĩra na njĩra ndaya ya Jesu kũrutana kĩrĩma-inĩ. Thĩinĩ wa ibungo na mabuku maya merĩ, Jesu nĩ aracokera ũthamaki ũke. Ũndũ ũmwe ũrĩa Jesu arutanaga thĩinĩ wa ihoya rĩrĩ nĩ wa gũtweretha atĩ ũthamaki wa Ngai ndũrĩ ũrakinyĩrĩka wĩ wothe gũkũ thĩ. Ũnene waku ũke ti wa gũtũma tũkorwo na kwĩrirĩria kũnene gũka kwa Mwathani Jesu mahinda-inĩ marĩa maroka. Ona gũtuĩka ũndũ ũyũ wĩho thĩinĩ wa ihoya rĩrĩ. No ũthamaki waku ũke nĩ ũronanio na njĩra nene ya kwĩrirĩria kũrĩ arũmĩrĩri a Kristo ta arũmĩrĩri kuona ũthamaki wa Ngai ũnenehetio na ũgathiĩ ũkĩongererekaga thĩ yothe haha na rĩu. Thĩinĩ wa mahoya maitũ nĩ twagĩrĩirwo kũgĩa na meciria ma kũmenya ũthamaki wa Ngai, gĩtũmi na maũndũ mo mene ma gĩtũmi kĩu. Wa mbere, ũnene wa Ngai no mũhaka wonekage kũrĩ arĩa mamũrũmagĩrĩra. Kũhoya ũthamaki waku ũke nĩ kuuga kũũria Ithe witũ ũrĩ igũrũ atũteithie mũtũũrĩre-inĩ witũ, gũkoragwo tũrĩ etĩkia, ehokeku, aathĩki na akristiano arũmu. Tũhote gũtambia ũthamaki wa igũrũ no ona ti na kiugo, nĩ thĩinĩ wa ciĩko na mĩtũũrĩre ĩrĩa tũratũũra. Mathayo 7:16-20. Andũ acio nĩmũrĩmamenyaga na ũndũ wa ciĩko ciao. Mĩtĩ ya mĩigua ndĩciaraga thabibũ, o naguo thabai ndũciaraga ngũyũ. Kwoguo nĩmũrĩmenyaga anabii a maheeni nĩ ũndũ wa ciĩko ciao. Johana 13:35. Mũngĩendana mũndũ na ũrĩa ũngĩ, hĩndĩ ĩyo andũ othe nĩmarĩmenyaga atĩ mũrĩ arutwo akwa. Ona nĩ tũĩ kuuma kiugo-inĩ atĩ Ngai arenda andũ arĩa me mehia-inĩ mahonoke. Ezekieli 18:23. Nĩ ũndũ-rĩ, niĩ Mwathani Ngai ndikenaga ngĩona mũndũ ũrĩa mũũru agĩkua, ngenaga nĩ kuona akĩĩrira nĩ getha atũũre muoyo. Mathayo 23:37. Jerusalemu, Jerusalemu, Wee ũragaga anabii na ũkahũũra na mahiga andũ arĩa Ngai agũtũmagĩra, nĩ maita maigana ngoretwo ngĩenda gũcokanĩrĩria andũ aku othe hamwe o ta ũrĩa ngũkũ ĩcokanagĩrĩria tũcui twayo rungu rwa mathagu mayo, no ndũnjĩtĩkagĩria. Timotheo wa mbere 2:4. O we wendaga andũ mahonoke na mahote kũmenya ũhoro ũrĩa wa ma. Kwoguo, tũkĩrũmĩrĩra mũtugo wa Jesũ mahoya-inĩ, twĩna ũmĩrĩru wa mahoya kũhonokia mĩoyo itũ arĩ ũndũ wa bata mũnene. Kuuga ũthamaki wake ũũke nĩ ũndũ ũmwe na kuuga, Mũthamaki Ngai ndagũthaitha, hingũra ngoro cia arĩa nyendete, arata, arĩa tũrutithanagia wĩra nao, arĩa tũrigainie nao, kwamũkĩra ũhonokio wa Jesũ Kristo. Ũthamaki wa Ngai nĩ ũkũneneha makĩria o ũrĩa andũ aingĩ marahũgũkĩra Jesũ ũhonokio-inĩ. Maingĩraga ũthamaki-inĩ rĩrĩa moka kũũmenya, ũhoro wa ũrĩa warutirwo ta ng'ondu ya igongona ya Mũthamaki wa athamaki. Andũ nĩ marabatario nĩ kiugo. Njĩra ĩngĩ ya gũcaria ũrĩa ũthamaki wa Ngai mahinda-inĩ maya na rĩu ũngĩoneka nĩ kũhoya ũũ: Ngai wonekane na ũmenyekane thĩ. No tũrie Ngai atuonie ũtheri wake na kũrĩ ingĩ nĩgetha ithuothe tũwone na tũũnyite nĩguo ũtwĩkĩrage ũrugarĩ. Rĩrĩ, rĩrĩa mũnabii aaguũrĩirio nĩ Ngai o hanini ũtheri wake, nĩamakirio nĩ kuona ũtheri ũcio. Kũmaka kũrĩa aamakire kwarĩ kũnene, tondũ onire ũtheri ũcio ũiyũrĩte thĩ yothe. Isaia 6:1-5. Isaia gwĩtwo atuĩke mũnabii. Atĩrĩrĩ, mwaka ũrĩa Mũthamaki Uzia aakuire-rĩ, nĩndonire Mwathani aikarĩire gĩtĩ gĩake kĩa ũnene, na kĩaigĩtwo handũ hatũũgĩru mũno. Nguo ciake nacio ciarahĩte ikaiyũra hekarũ yothe. Ndonire athiũrũrũkĩirio nĩ aserafi. O mũserafi aarĩ na mathagu matandatũ, meerĩ ma kwĩhumbĩra ũthiũ, meerĩ ma kũhumbĩra mwĩrĩ, na meerĩ ma kũũmbũka namo. Ũmwe etaga ũrĩa ũngĩ makoiga atĩrĩ, Mũtheru, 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 nĩ Mwathani Mwene-Hinya-Wothe, riiri wake ũiyũire thĩ yothe. Kayũ ka mĩgambo ya acio maanagĩrĩra nĩ gatũmaga mũthingi wa hekarũ yothe ũinaine, na hekarũ nĩyaiyũraga ndogo. Ngĩkiuga atĩrĩ, Kaĩ ndĩ thĩĩna-inĩ-ĩ! Nĩndathira! Nĩgũkorwo niĩ ndĩ mũndũ ũtarĩ mĩromo mĩtheru, na mũndũ ũtũũraga gatagatĩ ka andũ matarĩ mĩromo mĩtheru, na maitho makwa nĩmona Mũthamaki, Mwathani Mwene-Hinya-Wothe. Rĩrĩa tũkũhoya, Ũthamaki waku ũũke, tũragia Ngai atũhe ũtheri wake thĩ ĩno nĩguo ithuothe tũhotage kũrũmĩrĩra watho wake na gĩtĩo na kuonania wathĩki. Jesũ nĩwe ũtheri wa thĩ, na nĩwe ũhotaga kũniina nduma ya mehia thĩinĩ wa wĩra wake wa mũtharaba. Johana 8:12. Na rĩrĩ, Jesũ nĩarĩirie Afarisai rĩngĩ, akĩmeera atĩrĩ, Nĩ niĩ ũtheri wa thĩ, mũndũ ũrĩa wothe ũkũnũmĩrĩra nĩekũgĩa na ũtheri wa muoyo, na ndarĩ hĩndĩ akagerera nduma-inĩ. Nĩ ũndũ wa kwĩrutĩra gwake, etĩkia matuĩkaga ũtheri kũrĩ thĩ yothe. Mathayo 5:14-16. Nĩ inyuĩ ũtheri wa thĩ, itũũra rĩrĩa rĩakĩtwo kĩrĩma igũrũ rĩtingĩhithĩka. Gũtirĩ mũndũ ũgwatagia tawa akaũkunĩkĩra na irebe, tawa wagwatio ũigagĩrĩrwo handũ igũrũ ũmũrĩkĩre andũ othe arĩa marĩ nyũmba. Ũguo noguo o na inyuĩ ũtheri wanyu wagĩrĩirwo nĩ gũtheragĩra andũ, nĩgeetha monage ciĩko cianyu njega, na magoocage Ithe wanyu ũrĩa ũrĩ igũrũ. Kiugo kĩa Ngai nĩkĩo ũtheri wa thĩ, nĩ gĩa gũtũmenyithia ũthamaki nĩguo wonekanage thĩ yothe. Thimo 6:23. Watho-rĩ, nĩ tawa, kĩrĩra nĩ ũtheri, ningĩ gũkaanio nĩ kuonererio njĩra ya muoyo. Ithuĩ nĩtwĩtĩkĩtie Ngai arĩ we Mũthamaki. Kũhoyaga ũthamaki ũũke nĩ kuuga nĩtũrerirĩria watho-inĩ wa ũnene wake ũtwathage mĩtũrĩre-inĩ itũ gũkũ thĩ. Twĩneanĩte kũrĩ watho-inĩ wake nĩguo tũgĩe na gwĩthimaga maũndũ-inĩ mothe maitũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Ũguo noguo tũkĩhoya ũthamaki waku ũũke, twĩriragĩria na tũkanyotera atĩ watho wa Ngai ũkinyanĩre thĩ yothe na kũrĩ o mũndũ o wothe. Tũhoyaga ũthamaki waku ũũke nĩguo ũnene wa Ngai ũrĩa mũingĩ ũũke rĩu na mahinda marĩa magoka na ũingĩ na wa gũtũũra. Rĩrĩa ũkũhoya ũthamaki wa Ngai ũũke, ũkoragwo ũkĩmwĩtĩkĩria eke kwenda gwake no ti wendo waku. Nĩ kwĩneana ũhingũrĩte ngoro na gwĩtĩkia wendo wa Ngai wĩkĩke mũtũũrĩre-inĩ waku. Njĩra ĩmwe ya gwĩciria ũhoro ũyũ nĩ kũmenya ũtiganu wa wendo wa Ngai na gĩtũmi. Wendo wa Ngai ndũrĩ wekĩka wothe thĩinĩ wa thĩ, na gĩtũmi gĩake kĩa ũndũ ũyũ nĩ gĩgakinyanĩra ona kwahana atĩa. Wendo wake nĩ ithuothe tũhonoke, mĩciĩ ĩkorwo na thayũ, andũ othe maikarage na thayũ. No andũ nĩ megwĩka ũrĩa marenda. We na niĩ no mũhaka tũcagũre kana tũkwenda gwĩka ũrĩa Ngai arenda twĩke kana ũrĩa tũkwenda. Twarora thĩ ĩrĩa ĩtũrigicĩirie nĩ tuonaga atĩ wendi wa Ngai ti mũhingu. Nĩ tũmwĩriragĩria mũno arĩ we Mũũmbi na Ithe witũ ũrĩa ũrĩ igũrũ. Na nĩkĩo tũhoyaga nĩguo twĩte ũthamaki thĩinĩ wa thĩ na mĩtũrĩre-inĩ itũ. Rĩu twĩ haha kwĩna maũru, mwĩtĩo, ciĩko njũru na andũ matangĩigua watho gũkũ thĩ. Ũyũ nĩ ũndũ ũkuongerereka na ũkũneneha mũno wa ũremi. Na ũndũ ũyũ nĩguo Jesũ areretha akĩheana ngerekano Mathayo 13:24-30. Ningĩ Jesũ akĩmahe ngerekano ĩngĩ akĩmeera atĩrĩ, ũthamaki wa igũrũ ũhaana ta mũndũ wahaandire mbegũ njega mũgũnda-inĩ wake. No ũtukũ ũmwe andũ me toro, thũ yake ĩgĩũka ĩkĩhandĩrĩra itindiĩ ngano-inĩ, ĩgĩcoka ĩgĩĩthiĩra. Na hĩndĩ ĩrĩa ngano yamerire na ĩgĩkũra, ĩkĩambia gũciara, o nacio itindiĩ igĩkũrĩkana. Nacio ndungata cia mũndũ ũcio igĩgĩthiĩ kũrĩ we, ikĩmwĩra atĩrĩ, Mũnene, githĩ ndwahaandire mbegũ njega mũgũnda-inĩ waku? Itindiĩ ciakiumire nakũ? Nake agĩcookeria agĩciĩra atĩrĩ, Thũ nĩyo yekire ũguo. Nacio ndungata igĩkĩmwĩra atĩrĩ, Nĩ ũkwenda tũgacimunye? Nake agĩcicookeria agĩciĩra atĩrĩ, Aca, nĩ tondũ mũkĩmunya itindiĩ mwahota gũcimunyanĩria na ngano. Rekei ikũranĩre nginya hĩndĩ ya magetha. Hĩndĩ ĩyo nĩngeera agethi mambe mamunye itindiĩ maciohe itĩĩa macicine, macoke macokanĩrĩrie ngano mamĩige ikũmbĩ-inĩ rĩakwa. Mathayo 13:36-43. Jesũ gũtaarĩria ngerekano ya itindiĩ. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Jesũ aatigire andũ, akĩingĩra nyũmba, arutwo ake magĩthiĩ harĩ we, makĩmwĩra atĩrĩ, Ta tũtaarĩrie ngerekano ya itindiĩ. Nake Jesũ akĩmeera atĩrĩ, Mũndũ ũcio wahaandire mbegũ njega nĩ Mũrũ wa Mũndũ, mũgũnda naguo nĩ thĩ ĩno. Mbegũ ĩrĩa njega nĩ andũ a ũthamaki, itindiĩ nacio nĩ andũ a ũrĩa mũũru. Thũ ĩyo yahaandire itindiĩ nĩ ngoma, nayo hĩndĩ ya magetha nĩ ithirĩro rĩa thĩ, na agethi nĩ araika. O ta ũrĩa itindiĩ ciũnganagio igacinwo na mwaki, ũguo noguo gũkahaana ithirĩro-inĩ. Mũrũ wa Mũndũ nĩagatũma araika ake magacokanĩrĩrie arĩa othe mahĩtithagia andũ, na arĩa othe aaganu moime ũthamaki-inĩ wake, macoke mamaikie icua-inĩ rĩa mwaki, kũrĩa makarĩra na mahagaranie magego. Hĩndĩ ĩyo andũ arĩa athingu nao makaahenia ta riũa ũthamaki-inĩ wa Ithe wao. Ũrĩa wĩ na matũ nĩakĩigue. Ngai nĩetĩkagĩria maũndũ maya, no mũico nowe ũgĩaga na kĩrĩa arenda, tondũ we nĩwe Ngai. Etĩkagĩria maũndũ maingĩ nĩgetha ithuĩ tũgĩe na mahinda ma gũcagũra ũrĩa tũrenda. Ihoya rĩrĩ atĩ ũthamaki waku ũũke nĩ rĩa hinya mũno. Nĩ ihoya rĩoete Bibilia yothe rĩkamĩtua kĩndũ kĩmwe kwa njĩra nguhĩ. O na gũtuĩka no kũũrio ciũria nyingĩ ta ũthamaki wa Ngai nĩ kĩĩ, ũũkaga atĩa thĩ, ũgooka rĩ? Wa mbere, ũthamaki waku ũũke nĩ gwĩtĩkĩria Ngai eke wendi wake na kũhingũra ngoro yaku kwĩ Ngai eke ũrĩa ekwenda mũtũũrĩre-inĩ waku. Ũrorete o Jesũ, wetereire gũũka gwake gwa kerĩ nĩguo onanie ũnene wa Ngai. Nĩ ihoya rĩoete Bibilia yothe ũrĩa yandĩkĩtwo rĩkamĩkuhĩhia rĩa gũtwĩra ũrĩa Ngai arenda gwĩkĩke thĩ, atĩ ũthamaki waku ũũke, ũrĩa ũkwenda wĩkwo gũkũ thĩ ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Rĩrĩ nĩ ihoya rĩa hinya na rĩratwarana na ũrĩa Ngai arenda gwĩkwo gũkũ thĩ. O ta ũrĩa mahoya maingĩ matariĩ, ti ũndũ wa kuuga na kanua tu ũtaramenya ũrĩa ũroiga. Kuuga ũthamaki waku ũũke nĩ kuuga nĩ wetĩkĩria ũthamaki wake, na nĩ kuuga nĩ wahingũrĩra ngoro yaku kũrĩ wendi wa Ngai, na nĩ ũkirĩrĩirie wetereire gũcoka kwa Jesũ. Bibilia ĩratwĩra twambe tũcarie ũthamaki wake. Jesũ agwetire ũndũ ũyũ rĩrĩa eraga arutwo ake, Mathayo 6:25, Nĩ ũndũ ũcio ngũmwĩra atĩ mũtigetangage ngoro nĩ ũndũ wa kĩrĩa mũrĩrĩaga kana mũrĩnyuuaga, kana nguo iria mũrĩhumbaga mĩĩrĩ-inĩ yanyu. Githĩ muoyo ndũkĩrĩte irio, na mwĩrĩ githĩ ndũrĩ bata kũrĩ nguo? Ngai nĩoĩ kĩrĩa ũrabatario nĩkĩo na nĩegũkũmenyerera. Nĩwe ũhingagĩria indo iria ciothe ombĩte mabataro macio. Mũtũũrĩre wĩna bata gũkĩra kũheo kĩrĩa tũrabatario nĩkĩo. Kũmenya Jesũ nĩ kũmenya ũtũũro. Johana 14:6. Nake Jesũ akĩmũcookeria atĩrĩrĩ, niĩ nĩ niĩ njĩra na nĩ niĩ ũhoro wa ma na nĩ niĩ muoyo, gũtirĩ mũndũ ũngĩkinya kwĩ Awa atagereire harĩ niĩ. Caragia ũthamaki wa Ngai mũtũũrĩre-inĩ waku thĩinĩ wa thĩ, ũkĩmũneaga mabataro na mĩtangĩko yaku, tondũ nĩakũrũmbũyagia. Peter wa mbere 5 7. Rekagĩrĩriai Ngai maũndũ mothe marĩa mamũthĩnagia, nĩ tondũ nĩamũrũmbũyagia. Hakĩrĩ ũguo maũndũ-inĩ maya, Jesũ hihi angĩgĩtwĩra, igai kĩĩrĩgĩrĩro gĩaku harĩ we, caria maũndũ marĩa enamo maku. Ũngĩrũmĩrĩra maũndũ ma thĩ megũgũtwarĩra gũthumbũka na kwaga mwĩhoko, no ũthamaki wakwa ũngĩkũhe thayũ na gĩkeno kĩa ma. Kĩrekagei tũhoyage na etĩkia arĩa angĩ thĩinĩ wa thĩ yothe, ũthamaki wake ũũke.